udorea uko wevanire atiriri most of those people ucoka kumakora na hau mbere ninge marugamite kana hihio magithie ninge kahora ninge arathie kahora ukamuhituka ukamuigwa ninge okite matawa hondi na ndo akweherere matawa arenda ku overtake ararigwo nike weciro ukamweherera akahituka ninge gathi ukamukora ninge. What is their problem? Thira wake akizoka mundu nacio agukuite na ngari yake reke gutire story ingi mwaragia theini wa ngari iyo ni cia ngari iyo yake uria meranire na ng'ani anga maume hana macokire kumakora maikarite nginya marite na ni turi kinanda kinene muno gikoragwo na nyamu ingi ciekiragwo tene ito cietagwo ndui amplifier ikiritwo kena kinanda kina amplifier rungu wa giti kia ndereva kena aturagia technology iyo neri kagai buti atake kuga kindo kirikagio era na motoriro na kinanda ona no icire ni matatu thutha waku roi ni mitambo-ini ya kameme kayo ka mwingi ningetwo Man Simon nina ni njitagwo Katatu Kihomoka. Yes, na ici nä nyä mbo iria itaigua må kä ina mä ciä iti na gå ndå ngä ina rwä mbo ta rå ranga må ciä ndimenya guo koragwo wä kä gwä tigä ra nä maita maingä rä ngä må ndå arä må ciä tondå wä na må tingä nyitana guo moko na nyina ngarä må ine kwä na rwä rwa thakame aca rwa Emmanuel mwene nä getha å kamå ririkania warä kia gå kua rä nä å kainaga rwä mbo rwengä rwega rwä cama na rwä må rä o gå kä ra rå rä kå rå ndå kwenda å guo å gwenda unastahili kuabudiwa ni rä u nä getha kumagia hau rä u no kå ingä ra mahoya-inä ona nä wega nä må gä tonya mahoya-inä nä getha rwa kå ririkania atä rä rä there is no permanence in this world ona ngä akaririkanaga å guo onokorwo kwä hä tå kä ra nä kwä hä tå kä ra onokorwo kå hinga å kä mwä ra må hinge maitho må hoe na å kä ambä rä rie gå kä hoya å gä tanaga å kä hingå ria ritho ena å gä tuaga guo å gakora nake nä ahingå rä tie maitho nä arorete kå rigwo rä u hypocrite big hypocrite eno må nyitanä te moko guo na hä ndä ä yo nä mwamba mwaina nä må rikä rä te nä mwarikä ra nä mwarikä ro gakiuga Ngai mwega hosana gatå rå me gothingu nä tuoka mbere yaku hwainä wa å må thä å thä kå hingå ria ritho akå rorete å guo kå rigwo må kora taä na nginya ũrĩa kũhingĩte maitho hingĩte na hinya nĩgetha ndũgethithie ũndũ nginya wambĩrĩrie kuona tũmarundurundu ona hĩndĩ ĩyo mũkĩina rwĩmbo ta rũrũ rĩ mũkĩina rwĩmbo ta rũrũ nawe ũkĩraga mwathani Ngai nĩ ta rwa altar call nĩ ta gwĩtwo mũretwo rĩu mũndũ athiĩ mbere ya Ngai nĩ gũthagathaga ngoro kaĩ gũgĩthagathaga ngoro rĩ nĩ githĩ ti gũkĩra Ngai ti itherũ niĩ nĩ njũĩ atĩ ndĩ mwĩhia na nĩ njũĩ atĩ ona roho waku nĩ agĩte ũikaro thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ũrĩa ngoretwo ngĩhana ona ũrĩa njikarĩte ndirĩ mwagĩrĩru wa gũka mbere ya ũthiũ waku no nĩ ndetia gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we wanyita hĩndĩ ĩyo mũkĩina rwĩmbo rũrĩkũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrera Ngai ũguo nake hĩndĩ ĩyo mwahinga maitho rĩ we nake she's in a world of herself thinking about the things that maũndũ marĩa ũmwĩkĩte kana wanamwĩrĩra araigua nginya ũkĩhoya ũkĩinainaga igua akororete ũguo he mũndũ anjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ we nĩwe wĩ mũtugo nwanyita na ũndũire wa kũhoithia gwake no akĩnjĩra he kaũndũ ekĩte mũtumia wake rũcinĩ mathiĩ gũkĩhoya nĩgetha memetha igũrũ nginya na ciana rĩ tondũ nĩwe ũkĩhoithagia rĩ amera mainamie maitho nĩgetha mahoe rĩ mũtumia akĩmwĩra aca atigane namo mahoya rĩu the ngĩmũria atĩrĩ arabu no kũrĩa twarĩire tũgĩkoma marĩ acia rũcinĩ nĩ breakfast they ate yes and life continued na Ngai angĩtiga gũtigĩka Ngai tondũ rĩu mũtumia nĩ agiria gwĩka atĩa kũhoithio na we ndahoithirie mũtumia ũcio tondũ ngwĩcia akirire akĩona mahoya marĩa mekũhoya hau nĩ wana mũtheri gũtikĩrĩ kũndũ mangĩthiĩ we ngwĩcia na ma-feelings na mawĩigwi make rĩ kĩigua hatirĩ bata na mũthuri nake ũrĩa mwĩkĩte rĩ akĩona nĩ ũhinga mũtheri there is no need it's good to be
open and frank. Yes. And ukoragwo very deliberate. Ni hega. Ningiona mahoya ni menda ona guthagathaga ngoro kuu. No ri. No ndongigiria mundu ahoithie. Aca. Aca. Tiga kumugiria. Tondu no ho kuherera. Akihoithia. No tondu we urenda uhererwo personally. Kwa rumenda kuhererwo uri ukira uri kuherera Ngai. Enda personally na ukena kiheo. Ya kuhera. Gaya korothie kuhoithia. Nigetha uthie riu. Ukonifesi. Yes. Wega. Ukonifesi riu wega. Pega maya mange kaingi na kaingi ungikaigua andu remeraga Ngai matithiaga ati into specifics. Aca. Ni kwira Ngai ati titheru we ni tukwihitia na ni tukuhitiirie ni twihagia na njira cia kwaria kwana kuigua na gwika ona gutira gwika no anyita nduna tweka specific. Yes. No tweka specific ni kuga njira ya kwaria ni njukanite na ngaruma na Ngai ni ndirarumira wa Kairo muhe ngoro tu ya no ko ndigothie kumuherera ajohere. Yes. Muhe ngoro tu ya kunjohera riu gicoke ukihe mutumia waku ni njui nake mutumia uyu wakwa mwathani waheire ni undu wa mehia maria turi andu muthamaki Ngai twikaga maria twihagia na njira ya gwika ona njira ya gutira ugagithie into specifics. Mutumia ndarenda ohere utegutwika specific. Be to what you did. Yes. Uga wauga wikite uga uga mahoya-ini macio nigetha woherwo niguo te mwathani mehia maria ndirerwo ohere Ngai ona tinie njagwo kumahera tondu muthamaki Ngai tiri ndirandikite message iyo nie no kungorera akorire mutumia wakwa na niwe turaikarite nake metha-ini tukananĩire mũno ona nĩ mbica ndĩramuonagia thimũ-inĩ yakwa mwathani Ngai nĩ ndagwĩta nĩgetha ũkahĩtaga andũ ta acio mũthamaki mwega thũ ta icio ũgaciĩta o tene message ĩtaingĩ ahingũrĩtie maitho agĩthikĩrĩria kĩhoithia ũrutaga no cio ũraruta Tegotwĩka specific. Oi. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya Don't push back. Don't push back. Don't push. Wimbo wetagwo ndikurera shifter. Kamambo zamani kiasi pale. Yes. Ino ni amwiraga akamwira riu thutha maria mothe ngigwikite no ukinjirire mwana hana mwaria. Yes. We ni ta kuria kwanyu kuria Icamara ucokete ukona kana kau na wakarora biu ukona nginya mukinyire ukona ni karakinya ta mwaria wakiuria riu nyina ngari thutha macio mothe biu no ucoke no ugike maundu maria mangi mothe no ugithie nja wa mihirigo acoka uthie tu ndere mwana mwaria nja wa mihirigo aria acokire agicokerio abweria ikimwira shifter ni ukurera wenda kana ndwende ti ura maundu magikoragwo andu magikoragwo maikaranire na guku uguo kwa kina ndoa. Yes. Kwa kina ndoa unajua kuna kuanga na maajabu. Maajabu sana. Yes. Ona hindi njirigite gwirwo ni muthuri atiriri mutumia wake ri akamunengera thimu ranyita yake oria mundu ndiwe nikiakaga na thimu no ni andariirie message ikiingira ni atumia maikitie miaka kidogo message igikatia igitonya na muthuri akiona ino yandika M-Pesa rwanyita yandika ki M-Pesa na muthuri agithoma ati ino ni message ya mbia na atumirwo ni ng'ania ucio wa mutumeire ri ni muriu kogwa atumira mbia nyina rwanyita ni amutumira mbeca na agithoma akimenya ni muri uriku na ni mbia cigana ciari 3,000 wanyita agikira mutumia wake atiriri tondu ari hau wa kimondo ndiakona kimondo ni agutumira ciringi 3,000 ni akawega ndagwire oguo augire ati tareke nyone anyita akimwira ati ki nyone tareke nyone no we
makararanirie gukararania na mutumia ucio muico akira muthuri ucio ndonaga wega yes tondu mutumia igire ni ciringi 300 ti ngiri 3 amweria ndagituma mbeca nyingi uguo ngiri 3 na theno ria mararia Nairobi ri nie no kumenya ndamwirita tutire na cukari koguo atuma 300 we niwe utanona wega muthuri ucio nginya muthi uyu ri aturaga etikitie ndonire wega ati ni 300 ndamenyaga wega kwathire atia tondu we onete tari ngiri 3 ciari ngiri 3 no aiguithiria keiguithio igituika 300 ale ni akinya ni kurakara thie we nduonaga wega akimwira ndukire kenyone na gake woneki akorecia woneki na githe nduonire na thimo ni yao thimo na githe ti yakwa ndakora ni 300 we mundu kaurora maitho ni ukorire wake mondo ngiri 3 mwana ucio we mwenye beri ari agutumira ngiri 3 kabiriria gwĩcia ĩna mahoka mũndũ ũcio wakwa ndarĩ andũmĩra mbeca ta icio tondũ andũ rĩrĩa andũmĩra mbeca nyingĩ rĩ ngiri werĩ we mwenyewe rĩ arĩ agũtũmĩra nĩgetha uge atĩ nĩ ngiri 3 eka atĩa andũmĩra ndũkĩreke ngĩone ngĩtĩkie kĩmũria woneki thimũ nĩ yao thimũ-inĩ ti yakwa ningĩ ndũngĩnjĩtĩkia Eyu nĩ ũndũ wa gũkoribamu rĩ mũriũ ainũka rĩ tondũ ainũkire rĩ na nĩndĩronete nĩũratũmĩire nyũkwa ngiri 3 akĩmwĩra ndamũtũmĩire tondũ nĩanjĩrĩte mwĩna thĩna gũkũ mũciĩ mũriũ ndaregire no mũthuri mũgĩithĩ ti gũkira kana nĩoririe ndathire kũria ũgĩthiĩ kũria ũkũheo thĩna ũngĩ waku wĩnaguo okuma rĩu thĩna wa mbia ũkũheo thĩna ũngĩ ũka rĩu mathĩna mangĩ ũkorwo ũrenda gũthũkia ciana na ũrenda kũhũrithania ciana na nyina na nĩkũwe mĩaka yothe tũikarĩte wĩ mũhũrithania ũrathiaga kũria kĩ na ithuĩ ndeto icio tũtinjarĩkirio nawe hana tũgĩcia tũkĩrĩkia weka ũtarĩ mũgĩ ingĩkwĩra nĩ 300 rĩ we ndũngĩmenya nĩ ngiri 3 agarũrũke rĩu nginya ũmwĩre sorry gaslighting na reke ngwĩre rora thimũ cia andũ acio ũrĩa mwakũra ti ndũkahutie ke thimũ ya nyina akarĩ acha ikae huko mbali reke mbe arorage yaku tondũ matikĩraga kũrora one maugaga he maũndũ hena hormones makoragwo nacio gũkũ moko nĩ maiguagĩra imeraga hutia tu oya na ndagaga yũndũ kũu mũkũ nĩ mũkwambia kũhana ta mũkũhĩtanĩria o yũndũ kũu yagĩkũragia ũyũ nũ ugike atia yake tigana keep away keep off no ndo wonete na maitho mabiuri ngai wa matuini akaugarura no gatuka akaruga oh that's serious yes very serious Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Ugatiri undoge. Leo this is where maweka tasting. Yeah, that probably I don't know. Ego niguo gwagithiete. Na he mundu anjirire atiriri. Iyo. Niyo niguo ajaya guhoro. Akĩnjũria thĩna wa andũ ũmwe ũkoragwo wĩkĩ nwanyita ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra nĩerĩgĩte barabara ĩno ĩtagwo ĩno twĩtaga ya kuma gũthiĩ Naikuru nwanyita bara na tondũ arĩ mũceracerere rĩ we athiaga thibindi ya kĩndũ igana wanu 10 ati ndakiragia hau igana wanu 10 tendo agithiagwo hai we ndirakimenya kana ni akiragia kana ndakiragia njira yo na ni ahitukire ngari imwe ngari ici ikoragwo cie nguru igacoka igakorwo cie souped up no amiona igana ngari ki igana itagwo Toyota 100 Toyota 100 KAP na ikonwe wari na ngari o KAP igana aitoe kandi last week barabara yo muthuri ucio ndi atwikire disappointed muno niwe
tondu akuhituka we nawe wambirie kumutengeria you made it a race. Yes. You made it a race. Ogwe niguo wekire. Yes. Mwambie gutengerania. Na no tukari tukoragwo nginya twekiretwo kiria tumagemio we fulani. Magemio maingĩ taki. Waga kinya break wonaga break icio igithaka irathaka kaundu keho na nigekira muturiro. Yes. Mundu ucio aranjirithia atiri ngwire ndari na bata na gutengerania nawe. Asa. We ni ihenya ari ihenya-ini agithie mihango yake. Na athia mihango yake na agikuhituka ri nionire wega wathiaga na kindu thibidi ya 80 uria wacokire kuongerera ugikinya wandu kumuhitukage ala muhuragira matawa hituke orega kumuhurira matawa ngire nginya honi ucio wa IP hituke. Yes. What's wrong with people? Thina wandu ukoragwo wiki tondu ni kuri andu na mathimithanagia nginya model cia ngari. Ukaigua igatiriri iyo ndingidiga ngari iyo ndingitiga ino. Yes. Na akambia ukuhe nginya uhoro wa specifications ya engine. Akwira ngari ino ni 15 ino ni 25. Yes. Ndingimitiga reke wone. Yes. Reke wone. Ukaigua mundu ucio agamba vua no anyita ahitukite ahurite mahoni akahituka akahura honi na akahura matawa agakuhituka. Yes. Waiga ni gukinya haria girigiri uyu ningi agithio kahora ukarigwo what was his problem. What was his problem? Thina wanake muno. Thina wanake no andu a mengari ici nguru ri tari we umwendie kandi akuhitukaga tukiinuka utuku mugonaga kari by the way gakuru gakagia matawa kundu guothe gathiaga reke ngwire gakeiye kindu na ni utuku karigwo atiriri kayauma ku o muthenya o muthenya akikagira bara muico na mwena uyu ni riri ndiye kana ni inferiority complex ya ngari yake. Ngari irenda kwera kuyuke ere bara ngari irenda gutamburwo ni ngari iria ingi ati uzee sio nini ugonjwa si ugonjwa uzee si ugonjwa ngari irenda gutamburwo na ciakagia matawa ma blue nginya guku maguru-ini irathiururuka igakia ma green igakia guku angake na matawa almost every na no nginya ikorwo na tawa uria ukoragwo ndie ka witagwo LED haria mbere LED haria mbere tawa muraihu muno mungicemania naguo gucinaga maitho muno. Yes. Ikiritwo cio na ni njikire mangi mere iguru kana mana haha iguru na guku thutha wa akinya break ni kumenuka maramenuka kamenuka uguo na mutoriro ri inegene riria uraruta thina andu acio ukoragwo wiki muthuri tonyora ndakoraga thina aca matikona thina ni inda mostly ni rika no ungiona riu he athuri riu hari athuri we wonaga muthuri ona ni angire mundu ahitukire na nyambari na ni muthuri mukuru na ngari muthemba ngerigwa gatiki thina yo midlife crisis ni midlife crisis yo ona ubaigaga ino ndingitiga ino riu ungigicira na thina mundu mutaima kiriko mutiuma kiriko ati na andu acio ni orureke ngwire ona ngigukua korwo na mentality iyo tondu hingo ciothe uthiaga ugikinyaga break we ukinya break we ukinyaga break na ndungihinga ritho ukiuma ngari ukoragwo wi muno gukira we gutwarithagia ndungihinga ritho tondu wirake no gukwira ati ino yakwa reke ngwire ithiaga no kwanja kana ndamikiri ati anga engine anga ndekirire kindamituire anga EFI anga na irutaga kaburaita anga na engine yayo anga ni ya ngari iriku ni ya ngari ya ngeriku no icio nicio ng'ano akwira reke wone reke muone reke wone nacio nio makuragaga tondu akoragwo akienda kuhituka matatu ta ithatu uguo ciumanite raini ukauma rori mwena uria ukaigua andu eri ni marakuire kari uguo muroragirwo ni mugicindana ndereba arakwirire yake ndingitigwo tituka ciothe Taiga muda ati muhandu ni igongona murathie atiriri thina no ukoragwo ni undu uria ukoragwo wivanire atiriri most of those people ucokaga kumakora na hau mbere ningi marugamite kana hihio magithie ningi kahora ningi arathie kahora ukamuhituka
ukamuigua ninge bro kita matawa hondi na ndo akweherere matawa arenda ku overtake ararigwo ni kiweciro ukamweherera akahituka ninge gathi ukamukora ninge. What is their problem? Akicoka mundu nacio agukuite na ngari yake reke gutire story ingi mwaragia thiini wa ngari iyo ni cia ngari iyo yake uria meranire na ng'ani anga maume hana macokire kumakora maikarite nginya marite na ni turi kinanda kinene muno gikoragwo na nyamu ingi ciekiragwo tene itoe cietagwo ndui amplifier ikiritwo kena kinanda kina amplifier rungu wa giti kia ndereva kena aturagia teknology iyo na Gagai. Buti atake kuga kindo. Kiruikagio. Era uba. Na motori na kinanda. Ona no isire ni matatu thutha waku. Wewe wakuona ni matawa. Ati agaki. The only problem ni atiriri. Riria waingira barabara-ini ri. Na mutire mundu moiganiria nake ri. Nobody is competing with you. Yes. Na kwe andu manyitanaga by the way ukaigua mera na atiriri. We uma na ngari no wahitukwo. We na ukaga iyo ndingihituka. Yes. Nditiguo. Na kawathi kumuhituka nake kaga ndungihituka. Riu igatuika niki? Ni racing. Tugicoka kuigua. Uraigua ati he ngari umire ndaraca iguru ya gwathi. Ukarigwo ndaraca iguru kayuma mucuha iguru. Agwaru kari mucuha yuma. Mundu ucio aranjirire njire mundu ucio ko ni athikagiriria ko akirihi mugiko turanjirire mostly ni agikuma kona ngari icio ni no meka shopping hapo no meka shopping kau aranjirire gwire ni wa muhiteiria tondu watuire mwathie macindano na we ni handu acereirwo ona kwe andu meciragia ngari icio cia nyucieri ni macindano iri na yake uririkane yari Fortuna nela zira na wanten yake ni Fortuna 2.7 na 1.6 cc na we na 2.5 Gai. Eo ndigitiga ino. Ona gaka gaka nini uguo ndiga. Injini mekirite injini ya Subaru. Reke wone. Reke wone. We to akoigua. Ate mukorire bunda mugunda. Niki mugugira mu.